Atwarithia a bodaboda kuma Gatangaro nĩmekwamũkĩra mbeca ciao iria ciahotithirio kiumia nĩ mũnini wa president ũnyitanĩire na mũtongoria wa mũingĩ Edward Muriu na njĩra ya thimũ nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania na ũma ũheani-inĩ wa mbeca ici. Mũbango ũcio wa kũmatũmĩra oro mũndũ mbeca ciake thimũ-inĩ nĩ kũgirĩrĩria mbara, ngucanio ona kana njũkanĩrĩro kĩgĩna kĩngĩingĩra sacco-inĩ amu kũrĩ na atongoria amwe sacco-inĩ icio makungagia wara amemba ao. Mundu ambe etumirwo thiini wa Mpesa, ciarĩkia gũkinyĩra mũndũ thĩinĩ wa Mpesa, acioe angĩigua rĩngĩ nĩ ekũneana kagĩna o kanini o ga percentage karĩa ekũigua rĩngĩ nĩ egũkorwo akĩiga thĩinĩ wa sacco, no macio matua nĩ make. Mbeca icio ũrĩa cibatiĩ gũkorwo tũkĩgaĩrwo, tũbatiĩ gũtũmĩrwo na mũndũ Mpesa nĩgetha citikarehe mbara. Mwaka ũcio ũrathirire nĩguo tumũkire ngucanio ya kĩgĩna ta kĩu gĩcigo-inĩ gĩa Kangema rĩrĩa igongona o ta rĩu rĩa kũhothithia anake a nduthi mbeca rĩekĩkire ĩndĩ atongoria amwe a sacco magĩkungia aruna ao wara na kwĩgwatĩra mbeca icio. Andũ a wodi iria ingĩ ta Gatanga, Kariara, Ithanga, Mitubiri, Kakuzi na Mũgumo-inĩ nĩ ngũmoria mũgĩe na wetereri, mbia ici by next week nĩ tũgũkorwo twaciona, na koguo tũreke process ĩno ĩthiĩ wega nĩgetha andũ arĩa mekũ benefit matigwo nĩ andũ a nduthi tu. Mwena-inĩ wao atwarithia aya a nduthi maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa ũguni mũnene kũrĩ o kuona amwe ao nĩ megũkĩria biacara iria ciahingirwo kumana na morũrũ ma mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19. Nĩ tũĩ nĩ tũthĩnĩtio mũno, nĩ tũthĩnĩkĩte mũno rĩrĩa mũrimũ wa corona waingĩhire gũkũ mweri wa 3, na kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ twagaga andũ a gũkua, no rĩrĩa arokire aratũhũra njeki, nĩ tũrakenire mũno nĩ ũndũ wa mbia icio tondũ nĩ tũgwĩteithia. Twarĩ na mawĩra twaigĩte ma kũgũraga spare parts cia nduthi na nĩ twambĩte kũhinga nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, koguo nĩ twakenire mũno. Kũringana na hĩndĩ ya mũrimũ ũyũ wa corona, mahinda marĩa watuĩkire wa kumĩra, nĩ twahatĩrĩrĩkĩte mũno, no rĩu mbeca ici aratũneire nĩ gũtuĩka kĩguni thĩinĩ witũ, tondũ ona mawĩra maitũ tũkwambia kũmainua na mĩtũrĩre ĩcoke harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, atwarithia nduthi nĩ morĩtio matigetĩkĩre kũhũrithanio nĩ atongoria matarĩ na kĩoneki ĩndĩ marũgame na mũrũgamo ũmwe. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.